Haya, gĩathĩ kĩa nguha natakĩrĩ nganja mwĩrori ngwĩraga kana gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũna hĩndĩ ĩrĩa nyuma haha nĩ ngwĩrire tuona cihanda wega mathaa maya nĩ ngũka nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa rĩkuo ya mohoro nĩ mũhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wa gũtwarithia wega tarĩki nĩ 7 naguo mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 mũthenya ũrĩa watinda na mĩhang'o kĩheri President William Ruto agĩtongoria atongoria a nyũmba ya icirĩro kũrĩa mwena wa Safari Park mahoya mahamwe ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokanĩrĩria thengia ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũng'ethia kana kũng'athia gwĩkinyia mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ nganja ĩrĩho nĩ mũhoko wakwa mũthenya waku no gũtwarithia wega ani nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa rĩkuo ya mohoro gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV no mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kana ithaa-inĩ rĩrĩ. We are asking for the 1.6 billion that was meant for agents. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ gĩcanjama kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya borithi ya Malinya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa mũteti ũmwe kũingĩra na njĩra ya gĩthũri akĩenda acokerio mbeca ciake. Isaiah 1:18 reminds us to reason together. President William Ruto gũtongoria matiganĩte mahoya-inĩ ma gĩbũrũri na marĩa matabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ndereti ya budget ya mwaka ũyũ gũtamanio bunge-inĩ mbere ya gũthomwo kwayo kiumia gĩũkĩte. Hihi woni wa Wanjikũ nĩ ũrĩkũ mbere ya gũthomwo kwa budget ya mwaka ũyũ? Hatirĩ nganja ĩrĩho nĩ atĩ mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission nĩ gũkwĩra atĩ tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na hatakĩrĩ nganja ĩrĩho no ũkorwo ũkĩarania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV na hatakĩrĩ nganja ĩrĩho ũngĩtũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ gũkorwo ngĩtĩka mũciĩ ũyũ kihumo gĩa gũtherema nĩ gũkwĩra atĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ gũtumũkire gĩcanjama ceceni-inĩ ya maabitha a borithi ya Miliang gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Ikolomani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega na nĩ thutha wa mũteti ũmwe na ũrĩa warũagĩrĩra gĩturwa kĩa kana gĩturwa mwaka-inĩ mũhĩtũku gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku kũingĩra ceceni-inĩ ĩno ya maabitha a borithi ethaĩte oro hamwe na arũmĩrĩri ake akĩendekithia acokirio imwe cia indo iria augĩte atĩ atunyũkithirio hĩndĩ ĩrĩa atabanagia kambĩini gũkĩrĩ ũguo nĩ athiĩte na mbere na gũkĩra na njĩra nene ũtongoria na ũrũgamĩrĩri na makĩria thirikari ya kaunti ũguo kwagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ndekũnogerera nginyagia hĩndĩ ĩrĩa indo ciake igũkorwo igĩcokio gũkĩrĩ ũguo nĩ atarĩirie atĩ indo hamwe ta nduthi oro hamwe na ngari nĩ indo imwe iria akorirwo agĩtunyũkithio hĩndĩ ĩrĩa atabanagia kambĩini na gũkinyĩria rĩu ndarĩ acokerio ta ũrĩa Mũriũki kana ta ũrĩa Penwell Mũriũki aratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa ithaa rĩrĩ. Kumerire gĩcanjama ceceni-inĩ ya borithi ya Malinya kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa mũteti ũmwe na arũmĩrĩri ake kũingĩra ceceni-inĩ ĩyo. I'm asking for the cash bill 140,000. That's the first item I'm asking for. 2, I'm asking for my motorbike which was retained here. 3, we are asking for the 1.6 billion that was meant for agents. The party had given us money to be able to pay agents. All that money disappeared during that arrest. Akiaria na andĩki a mohoro mũteti ũyũ ũrĩa warũĩrĩire gĩtĩ kĩa ũmbunge mwaka mũhĩtũku atekũgacĩra Hamisa Butiji nĩ atarĩirie ũrĩa borithi erĩ mamũikirie ngono ũtukũ ũcio na kuoya indo ciake ciria nĩ ngari 3 na nduthi 5. 2022 elections, I was arrested at night from my house by these 2 police officers commanding a station, and during that process they confiscated my property. They confiscated 3 vehicles and 5 motorbikes. Hamisi oho nĩ ũgete OCS wa ceceni ĩyo Mr. Mutinda nĩ aregete kũmũcokeria nduthi yake hamwe na mbeca ciake cia kũrekererio na bodi. OCS, who is Mr. Mutinda, has reluctantly refused this year. He has refused to release one of my motorbikes plus what we call cash bail. Mwene-inĩ wake Anyanda Muyundi ũrĩa nĩ mũikari wa bunge ĩyo na ũrĩa arĩ mũrũgamĩrĩri wa mũteti ũyũ hĩndĩ ya gĩthurano
Nĩorĩtie maabitha a ũgitĩri kuoya ikinya nĩguo mone kĩhoto. We would like to urge the National Police Service to take this matter a bit seriously and consider what we are presenting as fact, because I have the documentations here. Ngĩribotera Mũthingi TV, Titago Wanjirũ wa Kariuki. Haya, thengio muno mundu gwitwo Tipen wela Kariuki ni gutigirira ati no atumenyithia riboti ona atakire nganja iroho ru ni guthie na mbere na ni ati President William Ruto muthenya wa muthe ni atongoririe mahoya ma gĩbũrũri na makiria maria matabanirio ni ajumbe matiganite kuma miaho itiganite gukire uguo President William Ruto no ria utongoririe mahoya maya na maria matabanirio mucine munene wa Kenya Nairobi na makiria mukawa-ini wa Safari Park ni athiete na mbere na guthinyiriria maundu matiganite ari hamwe na dereti ya wandikithia wa kigina ni ribangite gukana tamanio mbere ya cikaro cia bunge muthenya wa rucio thengia ya ritana riri na riria riraikitio kana rirathinyiririo muthenya wa ira ni mutongoria wa rienge bunge-ini ya gĩbũrũri Anthony Kimani wa Icũng'wa atongoria kiheri na makiria kuma mwena wa mung'ethanĩro na makiria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition matinekinya mũcemanio-inĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo kana na riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩtarĩrio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timaina na ũrĩa watinda akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo na makiria mahoya ma gĩbũrũri na marĩa matabanĩirio mũkawa-inĩ wa Safari Park mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ni hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma gĩbũrũri rĩrĩa ritongoririo ni President William Ruto kuria atongoria maikirie ritana kuri andu othe kugia na uiguithanio riri bũrũri ũragerera moritũ maingĩ. Reconcile to one another in forgiveness, facing those we perceive to be our enemies, willing to put aside what we think of as our positions, laying down as he did the grandeur of our estate and facing those we utterly dislike. Ruto ni atateire dereti ya kigina hamwe na waki wa nyumba cia raithi ona thengia acio gũkwama tũnũ-inĩ twa andũ aingĩ tukimatigana ciũria kĩheri ũkwa kiuga ati haria bũrũri ũrĩ matua mangĩ nĩ mabata kwa ihinda rĩrĩ thengia moritũ ma kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Debt has increased from about 4 trillion to 9 trillion in 5-6 short years. We must reconcile ourselves to that truth. Our democratic culture has endowed us with a rare opportunity to reason together and reconcile with our current realities. We all agree, seated here, members of parliament from all sides, leaders from all sides, that we have 5 million of our young people out of school without jobs. 800,000 young people join them in the labor market every year. As we participate in this important debate on the finance bill, let us ask God to open our eyes and enable us clearly see the real choices that we have to make. Akiena ndũmĩrĩri yake ni augire ati gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku kĩarĩ na waragania na kuona nĩkĩo kĩa mbere gũikio gũkũ thayũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩthingatĩrwo nĩ andũ hamwe na atongoria nayo mĩaho ya kĩũteti ĩkĩendekithia maũndũ ma gũkũria bũrũri. It is the election where the two national formations had actually a national face on either side. The ethnic configuration that always informed our politics was not there. We had both sides presenting a national face in their formation. Itanya rĩa atongoria a Mohoro wa Azimio gwĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ nĩ rĩringire ihiga kuona matinakorwo makĩyumĩria thengia mahoya maya kũharĩrĩrio nĩ mbunge ya gĩbũrũri. I want to give a testimony that the president, on ascending to the high office, has led this country in forgiveness and reconciliation. Wetereri nĩ ũrĩruo na mumatuo mangĩ ituagĩrwo wendi handũ-inĩ ha Mũthingi TV. Rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Haya ni mahoya ma gĩbũrũri na marĩa matabanĩirio mũkawa-inĩ wa Safari Park mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
na maria megukinyetio ni atongoria a kiheri ari hamwe na President William Ruto, munini wa Rigathi wa Gachagua, nyabara wa ODM Minister Wycliffe Musalia Mudavadi, mwakaro hamwe na Speaker wa Shikaro cia bunge uria uikaine ta Moses Masika Mwetangula, gwatatongoria gege na aria megukinyetie thegia macio mothe atongoria kuma Mohoro Hwa-Azimio la Umoja matine kinya Mohoro-ini maya no gukiri uguo nake mutongoria wa ngwataniro ino ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ni athiete na mbere na gukirira thirikari ya President William Ruto hamwe na wathani wayo muthenya umwe tu thutha wa ndereti kana muthenya umwe tu thutha wa ishikaro cia bunge gucokereria muthenya wa ira. Ukiri uguo ni athiete na mbere na guthinyiriria bunge ari othe mathuritwo na Mohoro Hwa-Azimio la Umoja matigetikire gukorwo makihitukia ndereti ya kigina ni ri bangite gukana tamanio bunge-ini muthenya wa rucio. Raila Odinga aritio riria ekunyitanire na ndururiri wa Abagusi na kuria athiete na mbere na kuga ati garama ya muturire ya iguru ni athiete na mbere na kwambatira ni athiete na mbere na kuhatiriria akenya ingi makioria President William Ruto etikire kurora undu ucio na makiria abunge othe mbere ya kuhitukia rendekithia riri. Mutongoria wa mung'ethanio Raila Odinga ni athiete na mbere kuregana na wathani wa President William Ruto guku akioneka gutetie kuongereka kwa garama ya muturire iria ithiete na mbere kwambatira kuma thirikari yake yoye wathani. Pili, tuliongea juu ya mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda kwa Wakenya. Hali ya uchumi iko mbaya. Na sio Kenya peke yake, hata nchi zingine iko mbaya namna hiyo. Je, tulitoka kwa mambo ya COVID ikawa mbaya. Kuna vita kule pande ya Urusi na Ukraine. Mambo ya mvua ilikuwa shida. Kwa hivyo hali ya uchumi ni mbaya. Lakini hata kama ni mbaya, serikali iliyo huru hali ilikuwa na hivyo. Na walikuwa wanatoa ushuru kutoka kwa wananchi na wanalipa. Walikuwa wanalipa. Hata walikuwa wameweka ile subsidy ambayo ilikuwa inaweka gharama ya maisha inakuwa chini. Bei ya mafuta ilikuwa iko chini. Hata bei ya unga ilikuwa iko chini. Jamaa alisema ati akichukua tu Biblia namna hii bei ya unga itarudi chini kutoka 200 hadi 70. Raila ni aregani aria ndekithia aria ndereti ya kigina ira iregerirwo gutemania moko-ini ma memba bunge ya gibũrũri muothe wa rucio. Kuringana nao, ndereti yo ni ya kuhinyĩrĩria Wanjiku uria ugumirwo ni moritũ kiheri. Kesho wataweka hiyo finance bill kwa bunge. Ijumaa ambayo Alhamisi ambayo inakuja watasoma bajeti. Okay? Baada ya kusoma bajeti wataleta hiyo finance bill. Wakileta hiyo finance bill na hii tutapiga parapanda. Sawa? Akemanyita ũgeni amemba arũrĩrĩ rwa gĩthini monanirie mũrũgamo wao harĩ kũmatia ndũgũ na kũnyitania na mendekithia ma mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro. Toka askari walikuja kwangu kunifungia, mliona kwa media, lakini nilitoka hata wao kuchonga waja mazimu nyumbani, bakaona arsango siko nyumbani, bako kwa gate. Ngatokea njia nyingine wakakuta nimefika Keumbu, imefanya maandamano. Tulipiga na tiagas, lakini watu walivumilia. Uwezi kutupenda sisi ambao tukusaidie. Tunachua wewe unapenda Mkisii. Chusi ulikuwa huko, ulisaidia timu yetu ya Kisii, ukapatia fedha ambao timu endelee, na tunashukuru kweli kweli. Sasa sisi tumesema yule ambaye ulikuwa unasema unatetea amechoka. Punda imefanya nini? Si punda imechoka? Imechoka hajachoka? Irifotera Muthigi TV ya kuonikagera Wagiteru kila mahali. Kisi Nyamira. Aya, ucio ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition uria thiete na mbere na gugitetia thirikari ya President William Ruto na atakire ganjairo witikira kwarania na ni ujire wone waku ni uriku wigie ndereti no ni aribangite gukana tamanio cikaro-ini cia bunge muthenya wa rucio ni uyuikaine ta Finance Bill 2023 na githungu na ukorwo kenia na ithu kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni
Muthingi TV. Tuthi na mbere na ni ati minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ekinyirie kuria kaunti-ini ya Turkana na kuria thiete na mbere na gugacirithia kana itemi-ini riake ria gutigirira ati mihango ya kugacirithia thayo mwena ucio ni akorwo igikinyanira na njira iria yagiriire. Gukiri uguo ni acungiie kana gukiri uguo ni acokerie ngatho maabitha muhoyo na aria mari mwena ucio ni gutigirira ati ni maruta wira mwega wa gutigirira ati ni mahurana na njaka cia ekinaina iria thiete na mbere na kwagagia haikaria mwena ucio. Thegia macio mothe Professor Kithure Kindiki ni aniririe ati ministry ya githomo kana ro hamwe na thirikari manyitanire na ministry ya githomo ni megutigirira ati ni maruta ciringi milioni 100 niguo gutithiriria waki wa mathukuru na makirira thimwe na ucio niguo rutwo makorwo makiona handu magieta ha guthii thukuru niguo gutigirira ati ni manyitanire na Kenya aria angi aria maragithi na mbere na gutigirira ati ni mahimbiria githomo kothe bururi-ini. We will get Mackenzie and his collaborators convicted on the basis of evidence and the law. It's as simple as that. And the reason why I said that he will stay in prison forever is because I am aware the kind of punishment that is given to people who commit the kind of crimes he has committed, based on my professional background. I'm aware what kind of punishment is visited on such people. Kithure Kindiki holds a PhD in law. And whatever he stated was sub judice. The matter is in court. So we want to know if the said CS is running an independent judiciary or court, apart from the one established by the Constitution of Kenya. And we expect the CS and any other legal-minded person to assume them to be innocent until proved guilty. Haya, tugithi na mbere ni ati nake minister wa githomo guku bururi-ini Ezekiel Machogu ni athiite na mbere na guteaniria nganja ciothe na iria ingikorwo cikirirwo mutaratara mweru wa githomo no uria wikaine ta JSS kana wa junior secondary schools, na kuria ugite ati mutaratara uyu nduri na ihinga ciothe gukinyiria riu. Gukiri uguo ni ataririe ati arutwo othe aria mari rungu rwa mutaratara wa JSS ni megukorwo magikuwa irio ciao kuona ati thirikari ndimekiire budget ya gukorwo ikimahe irio riria mari mathukuru-ini. Gukiri uguo ni athiite na mbere na guthinyiriria ciari aria matangihota gukorwo magikinyaniria mbeca iria ciendekanaga ciendu aria matari githomo-ini kia kana kia junior secondary gukorwo makirihira irio matikaigue nganja kuona ati mbeca ici to muhaka na koguo murutwo angĩigua ndekuhota gukorwo akirugirwo kana akiriria irio iria irarugwo ni mathukuru no akorwo agikuira kumanagia muciĩ kwao. Yeah, thank you, Honorable Speaker. Indeed, there is no contradiction because 861 clearly states that providing lunch in our schools, particularly primary and junior secondary, is the responsibility of the parents. What normally happens, Honorable Speaker, is that the parents, the board of management convenes a meeting comprising of the parents of that particular school. And after discussing and agreeing on a figure, if it is 500, if it is 1,000, whatever figure that each and every parent is supposed to pay towards provision of lunch to their young ones, then they pay that. And we say, even those who don't pay because it's not mandatory, it's optional. We say it cannot be mandatory, it is optional. And even those who are not able to pay, because there are parents who say, yes, me, I'm not going to pay, I will be able to provide food such that my child can be able to carry their food from home to school. When the others are enjoying the school meal, he has carried the food from home. All, there are a few, because as I've gone around the country, sometimes I've had the opportunity of eating lunch with these young ones in a number of schools that I've gone to. Indeed, there are those who have not been able to pay. But what is normally done in these schools, even those who have not paid, Honorable Speaker, you find they are also served, they are actually accommodated in that arrangement.
Ucio ni minister wa githomo goko bururi-ini Prof mundu ikaineta gucungi mwera mundu ikaineta Ezekiel Mashogu nire gwikinyitie mbere ya kamiti ya mwanya muthenya wa mothe atire gajire ho riboti yo ni gukorwo igitutwara kahinda-ini gaitu kambere ga gwikiria tombe tuikirie no ririkana ati no kurokiania na kuri muno Facebook ni @muthingi TV, kuri muno wa YouTube ni @muthingi TV. Twire woni waku ni uri ko iguru rigie dereti ya kigina ni ri fagite gukana tamanio bunge-ini muthenya wa rucio rede tombe tuikirie gwa kahinda gaitu kambere tukorwo tukiri ha biro cigana na cia wonjoria ndugetikire gukorwo githiura mitambo ni amu ni turacokereria na riboti makiria ninge ngumenyithie riboti yegie woni wa Wanjiku macio na mangi maingi ona twacokereria. Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV ni turakurehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kurugira kalenda yaku ni amukuma tariki 26 mweri wa gatandatu kinya tariki 1 mweri wa mugwanja tugakurehera mwago yo matura-ini ma county cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafano yo nduroka moko matheri ni mwago na ikeno mama ugitungana na ngothi cia mikwekwe na mithako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tugakorwo na live performances na nĩ ũkagia na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wiharĩrĩrie kuigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itonga cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Gefidine muremi muramati ni gifidi kiria gikuthomithagia we muremi uhoro wa uremi wa irio uria kuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega uria kuhota kunyitanithia technology niguo uhote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na uremi ukurehere mbeca. Gifidi kiretwo ki muremi muramati. Gukinare ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao. Riu station ya Muthingi TV ni irakuhe kamweke ga gutangathithia kimenyithia kia mwendwa waku. Araniria na ruhonge rwitu rwa wendia kugerera email ya sales@lookup.co.ke kana kugerera namba itu ya thimu niyo 011-043-0158. Nake Ngai arohe endwa aitu kiruruko gitathiraga.
hatire gajere ho mwiroreri ho Muthingi TV ni tokoro tugicokereria ngatho cia mwanya ni gukorwo turaite hamwe na ithuĩ na riu ngumenyithie otauria ngikuhaririirie naguo ugitiri ni uthiite na mbere na kuhaguka na njira nene wananyuki guku ni kaunti ya Laikipia udori ucukiririe ikari mwena ucio gukorwo makihiga matuka mao tene niguo gukorwo magitiga kana ni gukumana kana kumana na gukorwo magitigira andu makuringana no ni moritie maabitha borithi na makiria mohio mitikire kumatithia kuona ati ngero cia wiki na ithiite riu na mbere na kuongerereka na makiria mathaini ma utuku ritana riao ni kuri thirikari ya kaunti ya Laikipia ro hamwe na thirikari nene citikire kunyitana niguo gutigirira ati nginya ni mateithika ona kana no mone nginyanagia matawa mamulika mwizi na maria mangi mateithiriria kuhura na thina uyu na njira iria yagiriire. Saa hizi sisi watu wengi hapa wa mama hatuko kazi. Juu unaenda kazi unapata nyumba yako imevamiwa, imeibiwa, kile chenye uko nacho kwa nyumba kishaenda. Ukitokea kazini uko umeshelewa, unagojewa, unanyang'anywa chenye umetafuta, ukijua venye ushumi iko juu sahi. Sasa hata inabidi mtu waingie kwa nyumba mapema, sababu hata ukichelewa kidogo kununua kitunguu unaweza kuta unavamiwa na unyang'anywa ile 20 yako umeenda kununua kitunguu nayo. Usalama hapa kwetu iko chini mpaka vijiji neighboring villages pia usalama iko chini. Bado haya hatire ganja ire hone tugakioka ati mwena ucio ni gukorwo kana andu mwena ucio ni megukorwo magiritirwo na njira iria yagireire tuthi na mbere iria atiriri ndereti ya kigine bangite gukana tamanio Bogene muthenya wa rucio mwandiki witũ gwitwo Timothy wa Munyireni akoretwo akianiria na Kenya niguo guthikiriria na kuigua maoni mao iguru rigie ndereti no kana na gatuhariria tafarira ya mwanya tafarira-ini itu iria twitaga woni wa Wanjiko. Orere tutigaretie mathaa manini na ndagika nini nigetha ndereti ya kigine ikorwo igitengemanio bunge-ini ni tucerete muciĩ wa Nairobi kuogania mawoni ma Wanjiko no niguo enaguo wa gutwira ya kigina ri ni ra affect muno tondu after the end of the day wariho mbeca ciaku ri ni urona ni irarengwo makiria kuri uria wagiriire. You are not getting ndurona kiria wagiriire gukorwo kiona na arafu mbeca icio ri ona ngoro ni uraruta wira ta riu ni nduta wira wa sales waruta wira wa sales ri ugakora atiriri mbeca ici uria ciongerereka haha ri ona nduraciona the commission ri uraruta ri nduramiona tondu nirirwo nginya ni tax tondu wongerera the more your salary hides the more uratinio mbeca ni wona riu koguo ri ndirona nie ta njega ndirona ta iragirira nie ona hanini gwiciria no ikare oguo irari twambe tuone tondu ona maica ni mahithiete iguru muno by the way ni hakwa ndinginyita biru ino mukono tondu mahinda maria yukite kwi maundu maingi tungira magirirwo gukorwo makirorwo na ti mundu wothe urabatara nyumba na mwandikwo o wothe aingi matingihota na gukorwo makihota kwirihira nyumba kuringana na miaka iria mundu arutite wira. Koguo ni ndire handu ngimenyita mukono ndirona tetaga kinyanira. Venye tunaona hii bill hii ni unyanyasi mkubwa sana. They are really robbing the country and everybody is not happy. For one, hii bill wanataka wananchi wanachange 3% salary yao. Wamerese levy kwa petrol station from 8% to 16%, which means transport itaenda juu, na transport ikienda juu maisha itakuwa juu, kila kitu itapanda juu. Matarajio yangu kwanza, mwananchi kama mimi ninatetea mwananchi wa chini, kwa sababu hii housing na ukiangalia vile budget iko juu, tumelemewa. Kivipi? Watoto wakienda shule hakuna school fees. Ukiangalia saa hii familia mingi sinalala na njaa. Ukiangalia vile sisi wenyewe tunatembea miguu kutoka kazini kuingia kazini, ni ukosefu wa pesa. Kwa hivyo mimi naonelea budget irudishwe chini na mambo ya housing hiyo nayo ifutiliwe mbali sana. I was one of the people who fought for you in Garissa County, Tulibige Badia Kura.
na uchumi ya inchi iko kwa IC. The economic of the country is very poor. And during your campaign, you have given us manifesto that the bottom up is going to Mamamboga, watu wa bottom watakuja kupata msaidizi. But now, we have not seen one of your agenda, the manifesto during the campaign. So we are urging you, the President, William Samoei Ruto, please put the price of unga down, put the price of fuel down. Uchumi katika Kenya weka chini. Wewe ndio une mamwe mama woni maria twahota kurogota mawajiko aingi ao makionekana kuregana na ndereti ino. Riu mubira wi mwena-ini wa mbunge muthenya wa rucio mahetokia ndereti ino kana mamirunde. Ngiribotera gicunji kia woni wa Wanjiko, Muthingi TV, njitagwo Mumbi wa Munyiri. Mundu kwituti Mumbi wa Munyiri, thengio muno ni gukurukirania na Kenya na atakire ngajire ho ni wega menyithie mwiroreri wakwa ati muthenya wa rucio niguo ndereti ya finance bill kana ndereti ya watho wa kigina igakorwo gitabanio kuri nyumba-ini ya iciriro ni gukiuga ati kuri ni mwena wa parliament naguo tariki 11 ni kiumia giukite niguo budget ya mwaka wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 igakorwo igithomwo. Borithi na kuma kaunti-ini ya Naikuru ni marikitie kunyita na gwikia ngono andu 28 aria makuruhanitio na ngurubu cia wikinaĩ iria ikoretwo igithii na mbere na kwagagia thayo wa muingi mwena ucio. County Commissioner wa gicigo kiu Loiford Gibara niugite ati niwe wikirite ndeto na mukonde na kuga ati aria maikitio ngono ni hamwe na Solomon Mburu na uria ukoretwo ugitongoria gikundi giki kia wikinaĩ riu gwa kahinda. Oho ni acokeirie ameba ngurani na makiria aria maikaraga mwena ucio ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na guteithiraniria na maabitha thirikari guku akiuga ati no yo njira iria ya gutigirira ati ni mahukia wikinaĩ, akiuga ati no mwaka aikari ya icigo itiganite mamatie ndugu gatagati kao na maabitha a borithi. We did a major operation last night and we arrested a number of weapons that they are using, and those weapons are very dangerous. We are doing this because some of us may think that we are arresting young people whom we shouldn't be assisting. But these are criminals. When you look at the type of weapons that are behind me here, they are very bad weapons. Some of our Ngawal officers, some of our Nyumba Kumi, including part of what we call village elders, and some of our police officers are in one way or the other abating these crimes, or rather protecting these criminals. And therefore, we are very keen on any officer working in government who will be isolated in the course of this operation and moving forward, who will be protecting these criminals who are terrorizing residents, those others that are brewing illicit brews, selling drugs. Because even here behind me you can see one of them was growing bangi in his house, pretending that they are flowers. Haya, tukithina mbere ati nake munini wa governor kaunti-ini ya Siaya no riukaine ta William Odol ni athiite na mbere na kugumirwo na thitango itiganite ari hamwe na uhuthiri moru wa wabici na ningi kigina kiria athiriirwo maya mokite riri na ciongurani gatagati ka governor wa kaunti ino no riukaine ta James Orengo na munini wake ithiite na mbere na kuambatira urugari wa kiuteti ugithi na mbere na kuonekana. Odol ni akoretwo akiingatwo nja wa kiama kia ODM na kiria athurirwo nakio guku ni watongoria kihiri kumanagia mwena ucio na makiria thuri a matura magite makiuria ni wega athuria kana ni wega governor na munini wake metikire gwikara thi na kunanira njungu itemini ria gutigirira ati ni manina na ni makorwo makihurana na ngurani ciao. I don't know what custom made round table finished in 2-pack 254,800. Executive high back orthopedic desk chair in ledet, 287,000. 7-seater customer made executive carved, not very visible, 910.
Executive orthopedic duct chair and seat full spray, 1,120,000. 6 meters conference table, 1,051,000. Executive visitors chair back and seat full spray, 84,000. Grooved coffee table, 211,400,000. 2 Loy's executive custom made chairs, 161,000. When we are dealing with a supplementary budget, we don't introduce new projects. Supplementary remains supplementary, and therefore when you hear that there are projects proposed, supplementary is just for unforeseen arising budget issues. And therefore it is obvious that when you introduce a completely new projects in the budget, it might suffer the same. But I indicate some areas where I feel that as a civil servant, as an employee in the county government here, I've been bullied, intimidated, humiliated. Chair, in relation to this matter, from the onset, from the word go, when these matters started, you can remember that the Assembly requested a DG to give evidence of his allegations on misappropriation of funds in the county executive. Aya tugukorwo tukigira riboti nege ya kihana ni ati mutumia umwe wa ndigwana uria kurerikana ni arari na thina wa kimeciria ni arikitie gukuona ni thutha wake kugererio ruo ruru na ni thutha wake gukorwo akinyitwo kia hinya ni andu matoikaine. Mutumia uyu no uri ari wa ukuru wa miaka 53 kurerikana ati araumire mucii gwake agithie thoko hamwe na ciana ciake igiri no hindi ria acokaga kana hindi ria acokaga aracemania na andu aria maramunyitire kia hinya na kumwika ngero no yake unyamu nginyanagia gukua gwake. Riu kiri uguo aikari mwena ucio ni moritie maabitha a borithi metikire gwika hiki na gutigirira ati ni metofania uthuthuria kuona ati kurerikana ati amwe andu aria marerikana gukorwo kana marekwirwo gukorwo nio maratabanire giko kiu ni huthiria dawa cia kurevia na makiria kuma mwena ucio giko giki kiratabanire gicagine gia Simiti guku ni kaunti-ini ya Githii. Na watoto sio sawa, wako na disability. Sasa tunaomba serikali mweza kutusaidia na watoto kama familia. Sisi wenyewe hatutaweza kuwalea, mtusaidie ili hawa watoto wakae mikono yetu na nao wajisikie kama wako nyumbani. Alikuwa anatembea na watoto wake, lakini alikuwa sana mara nyingi alikuwa anakuja usiku. Kama anatoka Nyanguzu, natoka usiku sana. Kama kitu kama saa 4 hivi ndipo anatembea kwa barabara tu. Na sana apendi kupanda gari. Mguu wake ndio gari. Sasa ndio hao the goons, hao wote tukoite goons hao. Wakampata hapo njiani, wakamdefile, wakachukua advantage. Omba serikali aza chief wanero wairira Nyacheki location awachukulia hatua angarau ili wananchi watulie, wakae vizuri. Hatirega jira ho mwiroreri wa Muthingi TV no riboti ya kihamuno na tugakihoka ati andu aria maratafanirie giko gikio munyamu nimeukorwo magitacokerio makinya macacũ make watho kuna ati honge itiganite cia maabitha borithi nginyitana no makorwo magiteithĩrĩria ukimenya niki kirarire kiria kingi. Thaa ici uguo ndende tombe tuwe kahinda gaitu gakerega gwikiria tucoke kuria nduka-ini turehe biro cigana na cia wonjeria no ririkana ati ni ngoririe kiuria woni waku ni riku wigie ndereti ya kigina ni ribangite gukana temanio bunge-ini ya gĩbũrũri muthenya wa rũciũ. Ririkana no ukorwo kiania na ithuĩ kuri mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kuri mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Wona watutigira ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra tombe tũikĩrie no nĩ tũrahũndũka.
gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati nĩ gĩbindi kĩrĩa gĩgũthomithagia we mũrĩmi ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ muthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakayana arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Muthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku. Aranĩria na rũhonge rwitũ rwa wendia kũgerera email ya sales@lookup.co.ke kana kũgerera namba itũ ya thimũ nĩyo 011-043-0158. Nake Ngai arohe endwa aitũ kĩhurũko gĩtathiraga. Kwĩragwo ngĩngũ ya mũciĩ nĩ mũtumia na nĩkĩo Mũthoni wa Wambũgũ kana Nyarari ekũranĩire harĩ kũrũgamĩrĩra gũtetera na gũteithĩrĩria atumia thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Na nĩkĩo tũrakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na Muthingi TV kũmũcagũra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa AfriGrow Women's Choice Awards. Njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari na ngoragwo gũkũ kwa Muthingi TV tabarĩra-inĩ ya igagũrĩro. Nĩguo kũmũhe kura yaku hihinya *483*733*551212# nĩtũnyitanĩre tũkũrie na tũkũranie na Nyarari ĩno. Na awadi ĩno ti yakwa ndĩ wika amu nĩ itũ ithuothe. Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjagũra. Asante. Haya, tuthiĩte wega ngatho cia mwanya kana nĩ ngatho cia mwanya mwĩrori wa Muthingi TV gĩthiĩ na mbere na kũmenyithia ta ũrĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Tũthiĩ na mbere riboti ya ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwĩkũĩrwo na ũrĩa ũĩkaine ta Oliver Ochieng na ũrĩa wakuĩrĩire njĩra-inĩ ya Eldoret yonanĩtie atĩ akuire kumana na wagi wa rĩera kana wagi wa rĩera. Gũkĩrĩ ũguo honge itiganĩte na makĩria cia itĩri itarĩ cia gĩthirikari ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa njĩra ĩyo gũkũ makiuga atĩ no mũhaka ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kũmenya nĩkĩĩ kĩarĩire mũndũ gwĩtwo ti Oliver Ochieng nginyagia gũkua gwake. Nilikuja Eldoret jana wakati niliitwa kijana yangu amepigwa na akakufa. So wakati nilikuja nikaenda kwa GK prison wa Eldoret. Pale wakubwa huko akaniambia huyo kijana alikuwa anajigongeza, kila mahali, ndio sababu alikufa. So leo tulifanya postmortem na ile kitu tumeona ni defense marks kwa hapa, kama alikuwa ana defend himself. Iko na scratches kila mahali, na tumemwambiwa pia ni alikosa oxygen na damu. So we don't know mali walikuwa wanatoa maneno ya kujigonga ilitoka. Oliver alinipigia simu on date 29th, alikuwa kotini, akaniambia amepewa date ingine date 12th
hiyo ndio atatoka koza amekuwa akienda kotini, anaenda kotini, hakuna witnesses, hakuna anything, so alikuwa anaenda hiyo siku ndio achiliwe. No, akaniambia huko ndani kuna afadi anamtishia, anamwambia ati atatoka kwa hiyo gate akiwa maiti. Mi nikamuuliza tunaweza kusaidiaje, tunaweza jua vyenye tutaandika barua, upigwe transfer juni rights zako, utoke hiyo prison upelekwe prison nyingine. Akaniambia haina haja juu anatoka next week. Want katika prison, all prisons in Kenya wawekwe CCTV. CCTV iwe in every prison in this country, mpaka police station. Ndio tujue what events are happening. This is a community ambaye ni secretive, you don't know what they are doing pale ndani. Number 2 ni IPOA. Wapewe hiyo mandate ifike prison. Wanakava watu wa prisons mpaka KWS na watu wa county government. And for postmortem, we have established clearly that there were defense marks. This man was being tortured at the time near his death. Haya, tukithina mbere, governor wa county ya Embu Cecily Mbarilene athiete na mbere na kurutira mukana kuri kamite ya ugai wa basari na makiria county-ini yake. Akiuga ati aingĩ makoretwo makigaya basari ici kuringana na ndugu yao gatagati ka andu aria marahe mbeca na ningĩ na makiria kana ngĩ oro hamwe na kuga ati ona ndugu yake urata gukiri uguo ni ataririe ati wende kuhinga maitho kuona ati no mwaka watho urumirirwo na kuona ati andu aria othe mari mwena ucio no mutigo no mwaka matigirire ni magunĩka na kĩgĩna gĩkĩ arĩtio ũguo hĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩna kĩa makĩria ciringi mirioni 100 kuri mathukuru ma colleges, TVET oro hamwe na mathomo ma ngathĩ ma igũrũ nĩmo universities kaunti-ini ya Embu. Ni athiĩte na mbere na kuga ati ni gutigirira ati arutwo aria othe aria mahatererĩkĩte ni wao kana ni ũndũ wa kwaga gĩthomo ni megũthaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makorwo magĩkinyĩrania gĩthomo kĩao. Hapa kuzidua rasmi our bursary online registration process or program ambayo tutakuwa tunatumia digitally kuweza kuapply for bursary za watoto wetu, na pia tutakuwa tunaanzisha hiyo kazi kutoka kesho kwa wiki 2 ndio tutapatia wanafunzi wa secondary school na VTCs kwa sasa. Za waanze tutaweza kutuma links za mahali utaweza kuapply. Tunataka kwenda digital ndio tuweze kuweka data za kila mtoto katika county aweze kusaidika 5 million per ward, lakini tunatarajia kwamba mwaka ujao wa pesa tutaweza kuongeza hiyo fedha tuweze kupatiana kiwango ya juu kidogo. Usikuje umevaa kofia ya governor na mwingine afae kofia ya MCA, mutakuwa mumefanya makosa. Msikajipende katika hizo committee. When that committee ujueni kama mzazi unakura ukiwa wa mwisho. Don't fill that form to benefit your sisters, son, daughter or even yourself. Start from that very vulnerable mtoto ambaye kwa kona fulani katika wadi yako. Haya, na waikari matanyihire 880 kumanagia kaunti ya Isiolo na makiria Isiolo ya rũgongo itũra-inĩ rĩa Basa nĩ marĩkĩtie kũgunĩka nĩ irio cia mahiũ oro hamwe na mbeca iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria maya mokĩte. Rĩrĩ kĩng'ũki kĩnene kĩa ng'aragu gĩakoretwo kĩgũmĩire mwena ũcio na anyiti itemi ngũrani arĩa matabanĩtie ũndũ ũyũ, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mahiũ marĩa marĩ mwena ũcio nĩ mathaitĩrwo kuona atĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩhocetie na njĩra nene harĩ ũrĩithia wa mahiũ. Sasa nasema wakati tunakuwa ukame.
show you giving us money. I show you. Tanjaran, Kaflan Fula Jabu, Abun of Basan Fula Jabu. Galati angka budan, galati san. Waktu citakan, waktu jabdu, waktu kamal jabdu. The level at which our people are affected. Jadi kita bakal gadis karena segala milan urinya tu. Wani biasa kerana dasar kapul puluh mesin kamal lesin lilai dinta ada. Arma kanget, arma ganar majlisani. Let me ask again so that you also confirm. Ukiunganisha pamoja sio ni pesa nyingi sana. Ni kweli? You consider increasing this household from 200 to 1,000. With those few remarks, let me say you are welcome to Marti. Namale namiri bilang guminga dismi juan jalan namari ni galat Senegal jadi kayo suni. You are welcome to Malkagala. Ya ada Malkagala tertahesani. People of Malkagala are very friendly. Wari Malkagala. Haya, atire gajiro mweneri wa Muthinge TV ni atelifoti yokumanagia kuri kaunti-ini ya Isiolo niguo kurego tutirira mohoro maitu maithari ni ngatho cia mwanya ni riothe makinyaniria mutaburuko uyu wa mohoro na gutigirira ati nitwakumenyithia maria mari kuo thiini ria iriku ya mohoro gwa kahinda ka makiria ndagika 50 watuhokekera kana watuhokera umemereki uyu undu ucio tutikukuaga oguo na atakiri gajiro kurugitambura andu iri kana atatu aria tukiuma nao matongoretio ni mundu gwituti kama ushege yake kiwa kiuma in mundu gwituti Charity Wambugu akiasanti sana na mundu gwitwo Charity Wambugu ni uri ukurehagira tafarira ya muthenya ya rushini kuma thaa imwe nginya thaa 4 cia rushini ni rekaine ta igaguriro haria tukoragwo tukeriria maundu matiganite na koguo ndungikorwo